Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice na tũkoragwo nawe Inoro FM rũciũ thaa 4 twĩna praise and worship, twĩna Josephat Macharia na John Praise. Mr. and Mrs. Ng'ang'a, congratulations, may God bless your marriage. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Josephat Macharia na Jesu nĩ mwathani. Ndĩ mũini na music producer. Ugo Teacher Beatrice yuga tukoragwo hamwe kũrĩa Inoro FM every Sunday thaa 4 nginya thaa 6. Karibuni sana. Bwana Ng'ang'a and Maggie, congratulations. Haya, andũ arĩa othe marutaga wĩra wa wendia kwa ihaha, ma producer mothe ũkai haha, ũkai ma producer haha, nĩgetha njoke njĩte mũnene wanyu nĩ wa kũmwĩka introduction. Aya mũtimoĩ, aya mũtimaiguaga na mũtimonaga, mũtimahũrĩre makobi mega. Oje aya mũirĩtu ũyũ arutaga wĩra wa wendia kũrĩa gwitũ kwa Inoro, rĩtwa nĩ Wachera Gĩthĩnji. Wachera Gĩthĩnji, na ndarĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩrenda kwendia mũgũnda ũyũ mũtumia na ihenya. Ma program marĩa mothe muonaga mega kũrĩa gwa Citizen TV, Inoro TV, ũyũ nake etagwo Wangĩcua Mwangi. Very good, mũhũrei makobi mega. Nake nĩ mũhiku, mũthuri wake twendagwo mũno, mũhũrei makobi mega. Well done, he? Wanja wa Ngũkũ. Wanja wa Ngũkũ nĩ kairĩtu kega gatarĩ maũndũ maingĩ, kairĩtu kega mũno na kamwando mũno na kahoreri, mũhũrei makobi mega. Producer kũrĩa Inoro TV, asante na Citizen. Ũyũ nake etagwo Mũkami wa Skiza. Mũkami wa Skiza. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũini na Skiza yaku no wende kinye kwa Royal Media, Mũkami nĩwe ũcio egũkũhe Skiza na atuĩke mũthuri sana. Mũhũrei makobi mega. Inoro TV nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ mũnene wao, nĩ ngũkorwo ngĩmũrehe nĩgetha ageithanie. Karibu sana. Hũrai producer mũnene witũ kũrĩa makobi mega na mũnene wa Inoro TV. Mũrĩega. Tũmũkumia Yesu Kristo. Tũmũkumia rĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Catherine wa Mũyũ, ndũgamĩrĩire Inoro TV. Ng'ang'a na mũndũ ũgwĩtwo Magi, congratulations. Nĩ twakena mũno nĩ kuona ũguo gwathiĩ na nĩ mwatuĩka kĩonereria kĩega harĩ andũ ethĩ. Andũ ethĩ mũkĩrũmĩrĩre agũkũ mũrũngarũ na kũrĩa kũngĩ guothe mũrũmĩrĩre o ikinya rĩu. Asanteni sana. Hũrei makobi mega. Haya, ũcio etagwo Wangũi. Ikarathi Wangũi. Ũcio etagwo ndikenea rĩtwa mwana wa ithe witũ. Mũrugi. Producer. Ndakũgeithia ũkahurũka ũgaikara harĩa thĩ. No ũngĩ ũtigarĩte. Bas, andĩkĩtwo mohoro megũkũ kuma kũrĩa Naikuru. Ũkahe haha mũndũ wa Naikuru, kũrĩa Moro, ũkahaha mũndũ wa Moro. Nĩ tondũ wa gũthũngũrũra maũndũ na ũrĩa maikarĩte, tũkũgeithio nĩ mwanake ũngĩ haha, ũkai. Tũrathiĩ tũthiĩte ũguo. Geithĩkai inyuothe. Ng'ang'a, congratulations na Magi. Aikari a itũũra rĩa Mũrũngarũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua maumire Kaihwa na Gaicũkũrũ gũka gũkũngũĩra kĩhiko kĩa Ng'ang'a wa Njoroge, mwandĩki na mũmemerekia na ceceni ya Inoro FM kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi, na handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ng'ang'a na Magi, congratulations and may God bless your union. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Moro kaunti ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Hamwe na arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia wendi mwega kuma Inoro FM na Inoro TV nĩ Amos Werũ, mũndũ ũgwĩtwo Moses Ngige na arĩa angĩ othe tũkoragwo tũkinyitanĩire nao thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tũgĩkwendithĩria maũndũ mega, mũciĩ mwega wĩna irathimo kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga. Ũkauge ha gũthũngũrũra mũnene, uga gũthũngũrũra. Uga Ng'ang'a nĩ arathũngũrũrire ahiki othe arona ũmwe mwega. Maũndũ-inĩ marĩa mangĩ harĩ wonjoria na ũthundũri nĩ atĩ Ng'ang'a nĩ athundũrĩte wendo ũrĩ mũrĩo na gatagatĩ ka airĩtu arĩa angĩ arathũngũrũra na kuona o ũmwe tu wĩtagwo Magi. Magi, nyitia mũciĩ waku nĩ gũkorwo atangathi nĩ atangathi. Aya, Gordon. Ũkogeithanie
turathi turikireirie uguo nigetha thiu tuthie kuria Inoro TV na Inoro FM. Muriega rĩngĩ nĩ njĩtagwo Gordon Mwangi ngoragwo mwena ũrĩa wa digital nĩ nĩngũka kũmũmenyithia kũrĩa Instagram, Twitter and Facebook. Thank you. Ukamunene ogeithanie turathi turikireirie tuthungururite